Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nuhu nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na inya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ Mũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai No ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ingĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai, nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai, na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo nĩ Ngai. Ndĩho na ndĩna thayũ na gĩkeno gĩa Ithe witũ nĩ tondũ wa Ngai gũtindania na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ cikaro itiganĩte, na rĩu arĩkia kũndehe kĩgongona-inĩ gĩake, ndakenio nĩ ũhoro ũcio, gũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie wa mahinda maya ma ithirĩro, na nĩ ũmwe wa marĩa magĩte na ruo mũno na mekũraraka andũ aingĩ mũno, no igũrũ rĩa maũndũ mothe Jesu witũ nĩ mũthamaki na nĩ mwathani na nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na twĩ live thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũcokereirie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na tũtireganĩte nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na tũtanamba kũrania ciũria nyingĩ rĩ, ndũkĩreke twambe tũkĩhoe nĩgetha tũkĩrutanĩre ũira wa hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Nĩ ndakwambararia mũno we mũtheru wa atheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte mabũrũri ma na nja. Ndaria kĩrathimo Ngai wakwa Mwathani wakwa, kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani maranyitanĩra na ithuĩ, maranyitanĩra na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Watwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ kũhe kanya na kũnjĩtĩkĩria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ na ngorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia Ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ. Kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria roho wa mwathani. Ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania. Ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra. Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hallelujah. Ndĩhokete mũtongoria roho wa mwathani atĩ ona ndume ĩngĩneneha kana thĩna ũingĩhe, gĩkeno gitũ nĩ kũmenya no tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na gĩkeno gitũ nĩ kũmenya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na ithuĩ. Ũtũrĩte atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Tondũ tũtikĩrĩgaine mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ mĩeri ĩigana ũna, matukũ mathiangu, na gũtirĩ kũndũ atĩ tũrarĩ thabarĩ tũrarĩ wĩcirie atĩ tũrarĩ gũcera nĩ hĩndĩ tũracokire. Ithuĩ akorwo nĩ tũcerete mũno nĩ Njatha-inĩ na gũkũ Gathanjĩ Mũnjeme. Bwana asifiwe sana. We ũtũrĩte atĩa? Niĩ nĩ ndũrĩtio wega nĩ Ngai na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakorwo na thayũ wa Ngai witũ na ngehoka mũtongoria roho wa mwathani. Nĩngwenda ũnjĩre ũrĩa wĩ ũhana o kũrĩa ũrĩ, na nĩ nyuma na twana tũnjĩrire ndĩtũgeithie mwena wa Gĩthũngũri, no ndiramũririkana marĩtwa. Ũguo mũrĩ o harĩa mũrĩ twana tũrĩa tũkire tũnjuhĩrĩire Gĩthũngũri taũni, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka ngatigĩrĩra nĩ ndamũmenya marĩtwa. Bwana asifiwe sana. We ũhana atĩa ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ũikarĩte o harĩa ũrĩ, na ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũtũrĩtie atĩa nĩ Ngai? Ndĩramwĩra maingĩ na maingĩ, nĩ ihinda rĩa andũ gũtonya hema-inĩ, na nĩ ihinda rĩa andũ gũikara meiguĩte, na nĩ ihinda rĩa Akalidei kũherithio. Mũigue na mũnyite na mũthikĩrĩrie mũno, nĩ ihinda rĩa Akalidei gũkorwo makĩherithio. Nĩ ihinda rĩa Ahumenayo Arĩa moigaga gũtirĩ Ngai na arĩa moigaga Jesu ti Ngai makorwo makĩnyaganio. Na ndiramenya kana nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa hema wega, na ngĩkwĩra tũtigũikara nja wa hema hĩndĩ ĩngĩ, na ngĩkwĩra tũtigũikara tũrĩ ithuiki, tũkũingĩra kuo hamwe ithuothe na ciana citũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atũteithĩtie. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna hinya wa Ngai. Na no ndĩrona no ndĩrerwo tũtirĩ live on Facebook. Jimmy nĩ ũkũrora handũ hau. Na DJ nĩ ekũnjĩtĩtie call, ndinamenya nĩ atĩa gũgĩthire, na njĩra nĩ njega. Kwa hivyo sikujua ni nini naendelea. Na nĩ njũĩ nĩ gĩgũgĩũka wega. We ũtũrĩte atĩa? Nĩ ndona nĩ mũracokia wega na Ngai nĩ amũteithĩtie mũno. Tiga nĩ tũkũrora maũndũ macio mothe. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Nĩ tũtũũra tũmwe tũrĩa tũtarĩ tũtũgĩru na tũtarĩ tũirige, no nĩ tũkoragwo na andũ a Ngai. Na nĩ tũkoragwo na kĩndũ thĩinĩ watuo. Ona tũngĩgĩa kĩnyararo kĩingĩ na kĩhũthio kĩingĩ, Ngai no akoragwo kuo. Na nĩ gũciarĩtwo andũ a Ngai, na gũgakũrĩra andũ a Ngai. Ona Nazarethi gũtiarĩ kwega, na nĩkuo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erirwo eke maũndũ manene ta marĩa maiguaga ekire Kaperinaumu. No Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Na thikũ ici ndũngĩtinda ũgĩthaitha andũ makũigue kana mage gũkũigua. Ndũngĩtinda ũkĩbembereca andũ, tondũ ihinda rĩa gũthaithana nĩ ithiru. Roho no kũgirĩka aragirĩka arĩ na maithori maingĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa werekeire kũrutwo. Na korwo no tũtaũkwo tũmenye twĩ mahinda-inĩ marĩkũ, no tũtigane na maũndũ maingĩ, tũkorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtigane na maũndũ maingĩ, mũkorwo mwĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, na nĩ ndona inyuothe mũroiga mwĩna thayũ, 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 thayũ wa Ngai. Na nĩ ndakena mũno nĩ icokia rĩrĩ ihoreru. Tũtireganĩte na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngũtigĩtie hanini kũ pin out mũndũ, na ndingĩenda reke njehere hau tondũ ndahota gũkora nĩ thogothanirie. Tũtiriganĩte nawe mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũrĩ ũrutani-inĩ wa kũguũrĩrio, ũrathi-inĩ wa kũguũrĩrio, na nĩ twatigĩrĩire tũrĩ na haha thutha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 14, na Ngai witũ agatũhotanĩra mũno, tũgĩkorwo nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, na tũgathoma raini ya mbere na ya gatatũ, na nĩ twakoretwo twarĩkĩrĩria wega ũhoro wa kũguũrĩrio 13, 666, na tũgagĩthoma na tũkamenya nĩ atĩa, na nĩ tũrathomire, no tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia, na nĩ ngũgũcokerera hanini nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ, o ũkĩnjĩraga ũrĩa we ũhana na ũkĩrutaga ũira waku, na ũkĩnjĩraga ũraririkana twakinyĩtie ha, tũtaneka atĩ, tũtanathiĩ mũno, ndiũĩ kana ihinda rĩu tũtararĩ kuo, wĩ ũrĩa arĩa maheagwo ũhoro, Waingĩrĩra gũtũ gũkũ ũkoimanĩra na gũkũ, rĩu ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ wĩnakĩo. Waiguĩra ũhoro na gũtũ gũkũ ũkoimĩra na gũtũ gũkũ, ũkorwo ndũrĩ kĩndũ ũkuĩte. Na matukũ no gũkuhĩrĩria marakuhĩrĩria. Ndagweta mbara yonekaga tarĩ itũ na Wangarĩ ithuerĩ ya kanitha wa Theophilus, na mbara no kũrũra ĩrorete kũrũra, nĩ tondũ ũhoro wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ, na mbara no gũcaca ĩgũthiĩ na mbere na gũcaca. Na ngĩkwĩra nĩ wega ũingĩre thĩinĩ wa hema, na ũ make sure hema-inĩ ĩyo waingĩra na ciana ciaku, ũngĩhota kũingĩra na arata aku ingĩra nao, ũngĩhota kũingĩra na arĩa mũciaranĩirwo ingĩra nao, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa namba ĩno 666, na nĩ ĩraheanwo ũhoro wayo na maũndũ matiganĩte. O mũndũ arokĩra ageciria kwaria ũhoro wayo akaria, mũndũ akoma arota agokĩra akaheana ũhoro wayo, no ũririkane kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ũguo ũrĩa ũrathoma ũgataũkwo, ndũkae kũhĩngĩca andũ na namba ĩno, ndũkae kũhĩngĩca andũ na ũhoro ũyũ, Ndũkae kũhĩngĩca andũ na maũndũ marĩa we rĩngĩ ũrakoma ũkarota namo. Aria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na warie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Akorwo namba ĩrĩtwo ĩgekĩrwo thithi nĩ ĩgekĩrwo, akorwo namba ĩrĩtwo ĩgekĩrwo guoko no ĩgekĩrwo, tondũ ndũngĩhota kũrutaruta kana ũgarũre kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Jesu Kristo nĩ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani, guoko-inĩ kwa ũrĩo, na nĩ Mũthamaki, na ndaroka thĩ kũhunjia, nĩ njugaga ũguo. Ndaroka thĩ celebration o yothe, ici mũkoragwo nacio cia Christmas na cia Easter, icio ikoragwo ci cianyu na nĩ cia Mũroma. Mũroma nĩwe wathondekire maũndũ maya mothe akĩgeria gũcokanĩrĩria andũ hamwe. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ mekũhinga no nginya mahinge. Na tondũ Mũroma nĩ akoragwo na ũũgĩ wa gũtawara thĩ na kũhatĩrĩria thĩ, na Jesu aciarwo ũhoro ũcio wa Mũroma kũhatĩrĩria andũ nĩ wathengire, na rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone ona twĩna power ya gũkorwo tũikarĩte thĩ ũguo tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ tuohorirwo ũkombo-inĩ wa Romans Empire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhotani mũingĩ. Ndamathi ĩrĩa nene na ndamathi ĩrĩa ĩrĩ ũhoti wa thĩ ĩkoragwo ĩkĩenda kuoha kanitha na ĩhoyaga kanitha ũnyitane, ĩhoyaga kanitha ũkorwo arĩ ũmwe nĩgetha ĩhote gũtawara ũrĩ mũhianano wa gwacũhio. Na ũrĩ mũhianano mũhoote mũno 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 tondũ nĩ ndamathia. Ũngĩciria ũhoro wa ciugo nyingĩ iria tũthomete, nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno megiĩ kũguũrĩrio kwa Johana. Na nĩ ngwĩraga kũguũrĩrio kwa Johana nĩ Johana ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ marĩa aheirwo. Kũguũrĩrio kuo nĩ twathomire na ngĩkwĩra na ndanakwĩra rĩngĩ, nĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Na aheo nĩ Ngai ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio, maandĩko makoiga, nake aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nake ũhoro ũyũ agĩka atĩa? Kũguũrĩrio gũkũ agĩka atĩa? Akĩũgereria harĩ mũraika wake, mũraika ũmwe wa arĩa anene, mũraika ũmwe wa arĩa marĩ hinya, tondũ no tũthomete ũhoro wa araika acio thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, akĩũguũrĩria na akĩũmenyithia ndungata yake yetagwo Johana. Na nĩ tũkĩte tũgathoma maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, na tũkaigua kanitha o maũndũ marĩa ũracukĩrwo, Na kanitha wa mahinda maya nĩ ndĩraũringithania na makanitha macio ma Asia, tondũ gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ, gũtirĩ kanitha ũtararĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ, na gũtirĩ kanitha ũtarĩ na iũndũ. Kanitha ũrĩa ũtarĩ na iũndũ nĩwe wĩthomere kiugo kĩa Ngai, wĩtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere mũgambo wa Ngai, no handũ hothe hatũngana andũ atatũ kana ana nĩ marĩ na iũndũ ciao. Na andũ atatũ kana ana ũririkane ũcio naguo nĩguo kanitha wa Ngai, no ndũrĩ rĩtwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ watũmwo kũrĩ Johana Nĩ kana mũraika ũyũ amenyithie Johana maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua, nĩamũceririe igũrũ, na akĩmuonia ũrĩa igũrũ kũhaana. Na Johana nake nĩacokire akiumbũra ũhoro ũyũ, na akĩũheana mũno, na akiuga maũndũ mothe marĩa onire. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩarĩ kĩoneki, warĩ ũguũrio. Na ũguũrio ũyũ aguũragĩrio ũhoro wa thiri cia maũndũ marĩa marĩ kuo, na marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha ũyũ, na marĩa makinyĩte tũkĩmeyonagĩra na maitho. Nĩngoretwo ngĩmwarĩria mũrĩ arata a Ngai, Mũrĩ andũ a Ngai, na ngakorwo ngĩmwarĩria mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na ti maũndũ maingĩ onokorwo ndikĩarĩtie mothe, no kũrĩ maũndũ tũgĩtigarĩrĩirie. Nĩ ndĩmũhete ũhoro wa andũ gũkorwo makiuma methare, nĩ tondũ ũira wa ma nĩ atĩ ahoi mĩhianano Ngai nĩ aroka kũharagania wĩra wao. Amena Kristo, Ngai nĩaroka kũmanina, nĩaroka kũmaherithia, o nginya rĩrĩa mariumbũra na moige, Ũyũ nĩwe Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Ũyũ nĩwe Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Nĩngũrĩtio ciũria mũthenya tũtanaingĩra ũhoro wa kũguũrĩrio. Nĩngũrĩtio ciũria cigana ũna. Facebook Jimmy ũiga nĩ njega. Nĩngũrĩtio ciũria cigana ũna ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩgiĩ Isiraeli na ĩrĩa ĩkuo. Na thĩ yothe nĩ ĩgũkinya handũ yũkĩrĩre Mũisiraeli, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na yamũũkĩrĩra, Mũisiraeli ndarĩũrĩrio nĩ mũndũ, tondũ thĩ yothe nĩ ĩhoithĩtio mĩhianano nĩ Jezebelo. Thĩ yothe nĩ ĩhoithĩtio thahabu, ĩkahoithio betha, ĩkahoithio ũtonga, ĩkahoithio ũũgĩ, ĩkahoithio maũndũ matiganĩte, ũguo ĩkanyarara Ngai ũrĩa we, na ĩkanyarara Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Thutha wa Mũisiraeli kũmenwo na gũũkĩrĩrwo nĩ andũ othe kũrĩ o ũrĩa maandĩko ma Ngai moigĩte, na kũrĩ o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, na nĩ hĩndĩ andũ megũtaũkwo kiugo Isiraeli nĩ kuuga atĩa, kĩhumo kĩao gĩa kĩrathimo kiumĩte ha, ũtorania wao umĩte ha. Umaga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũguo maũndũ marĩa maingĩ tũthomete nĩ ũmanyitĩte na nĩ ũgũthiĩ ũkĩmaririkanaga ũmwe kwa ũmwe nĩgetha tũtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ. Nĩ harĩ kĩũria njũririo, ndorio ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thahu. Ũhoro wa kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Na ndorio ũhoro wa andũ aya megwĩtwo, andũ nĩ ogĩ mũno, ndorio ũhoro wa andũ aya maretwo anga Hamas anga ndũ, aya mararũa na Ithiraĩri na Gaza na andũ arĩa angĩ. Na ndoiga ĩĩ nĩguo, ũguo nĩguo Roho arera makanitha na haha nĩ ha ũgĩ mũndũ nĩ amenye. Itũra rĩu nĩ irathime na itũra rĩu nĩ itheru. Bũrũri ũcio nĩ mũrathime na bũrũri ũcio nĩ mũtheru. Atĩ rĩrĩa mũkona, nĩ mũthuri ũmwe ũnjũririe njũria, handũ hau haya gũkorwo nĩho mandĩko harĩa moigaga rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Ndoiga ĩĩ nĩ mamwe ma macio marĩa mekũhinga mũkĩyonagĩra. Na mũkĩiguagĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũũria ciũria ciegemaine na uuge wa Ngai. Ndirĩ kĩũria itanacokeria mũndũ, kũringana na iria ciothe ikũũrĩtio, arĩa tũhotire kwaria nao nĩ twaririe nao, na ngagĩkena nĩ tondũ wa ciũria cianyu, Na ona niĩ no hoyaga Ngai ahe ũgĩ ndigacokie kĩũria ona kĩmwe na mwĩrĩ na thakame. Na harĩa itaranyita wega ngwĩraga nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo, tondũ ndĩ mũndũ ndũkae gũkĩona ta njũĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. No niĩ ona ingĩaga kũmenya, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ amenyaga. Nĩ tũcokete tũkaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, tũkaingĩra ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja, na nĩ tũthomete ũhoro wamo, na tũgataũkĩrwo nĩ makanitha ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ tũgakora thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũmwe he mũndũ mũka wĩtagwo Jezebeli. Na mũndũ mũka ũyũ ena ũrathi, etuaga mũrathi wa maũndũ. Ngwĩciria nĩ twathomire nawe hau ũguo na ũkĩnyita. Na agĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nĩ arutaga ndungata cia Ngai ũhoro na agacihĩtithia ihũrage maraya irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Gatagatĩ-inĩ ka irio iria tũrĩaga, maĩ marĩa tũnyuaga, o na nguo iria twĩhumbaga, nĩ ngũgeretie gwĩciria mũno mũno ũhoro wa irio iria tũrĩaga. Na ndona nĩ tũrĩaga irio ihakĩirwo ngoma. Ndona nĩ tũrĩaga, nĩ twĩhumbaga nguo ihakĩirwo ngoma, irutĩirwo magongona ma ngoma. Ndakora nĩ twĩkaga maũndũ moimanĩte na hinya wa, nĩ tũgeragĩra njĩra ciumanĩte na hinya wa caitani irio-inĩ, mĩrĩre-inĩ, mĩhumbĩre-inĩ, ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Na ũhoro wa waganu gũtherema, na ũhoro wa waganu kũingĩha, ngeciria na ngona ta mũndũ, tondũ tiguo maandĩko makiugĩte, ta mũndũ ngĩciria, kana hihi nĩ tondũ o na arĩa matũtumagĩra nguo nĩ Akalidei, o na arĩa matũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, thani iria tũrĩagĩra, ikombe iria tũnyuagĩra, ithondeketwo nĩ moko ma Mũkalidei. Na ngeciria mũno maũndũ maingĩ, no nĩ wega nĩ tondũ inyuĩ nĩ mũĩ gũcitherithia, nĩ mũĩ gũciamũra, na nĩ ũĩ kĩndũ gĩoka moko-inĩ maku nĩ ũbatiĩ nĩ gũkĩhoera na gũgĩtherithia. He matunda njũririe ũhoro wamo, na ngwĩciria ndihota gũgĩcokia maũndũ mothe. Nderwo hena itunda rĩretwo dragon, na nĩ rĩragũrwo mũno, na nĩ rĩrarĩo mũno, no nĩ ma rĩ, niĩ ona niĩ kĩndũ kĩretwo dragon ndingĩrĩa na ndingĩhumba. Bwana asifiwe sana, tondũ caitani arĩ ona mbegũ ciake, arĩ ona maũndũ make ahithanĩtie. Nũ ũnjũririe kĩũria kĩu? Nũ ũnjũririe? Ndirona kĩrĩa kĩu na twambĩrĩria gwetha rĩ, mathaa no mathiu. Nĩ ngũrora wega. Anjĩra we nĩ akoragwo na thamiri ĩna mwĩcuko. Ndamwĩra ngũkwĩra o ta ũrĩa Paũlũ arĩirie kanitha, makanitha mamwe ma marĩa aceraga. Ũngĩigua kĩndũ thamiri yaku ndĩrenda ona gĩ kĩega tigana nakĩo, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo na nĩ ng'ima. Na ndamwĩra o na niĩ itunda rĩu ndanatũngana narĩo, no niĩ ndirĩendete. No ũngĩnjũria kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩrĩthũre niĩ ndingĩkwĩra. O na rĩtwa rĩu ndirĩendete. Ũguo ndingĩrĩambararia o na ndingiuga atĩ anga nĩrĩongagĩrĩra thakame kana nĩrĩthambagia thakame, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrarĩmenyire ũguo ndiũĩ ũhoro warĩo. No nĩ ngũrĩte njũĩ passion fruit, nĩ ngũrĩte njũĩ mababaĩ, nĩ ngũrĩte njũĩ ndare cia gĩthaka, icio nĩ ndĩciũĩ, no ona ingĩũrio wĩra ũrĩa irutagwo nacio ndingĩheana mũno, na ndingĩhota kwaria ũhoro wacio mũno tondũ ndikĩrĩ raini-inĩ ĩyo. Mwena-inĩ ũcio tũtigagĩra expert na no magĩthomithagia. Ũguo no tũthiĩte wega na tũgagĩthiĩ na ũhoro wa kũguũrĩrio na mbere na tũgakora nĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ na Ngai witũ agakorwo arĩ mwagĩrĩru na ngakwĩra ũgĩ nĩ ũkinyĩrĩire thĩ na harĩa ũgĩ ũyũ ũroretie thĩ nĩ handũ haritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ ũranjũka mũtwe, nĩ kũguũrĩrio, oo nĩ ndanyita thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 ũhoro wa ũthamaki. Nĩ harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria gĩa ũthamaki, nĩ tũgĩrĩ twathomete ũhoro wa ũthamaki, ũhoro wa ciũmbe, no nĩ ũthamaki kana nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio ũkũnjũrĩtie, ndikae gũtukania, ndikae gũtukania. Niĩ ũhoro ũrĩa ũkũnjũkagĩra mũtwe nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtawara thĩ. Na no ũririkane nĩ ndakwĩrire thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, inyuĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte nĩ mũrĩmenyaga mũthamaki wa bũrũri ũcio ahoyaga Ngai ũrĩkũ, kũringana na mĩkĩre yake ya maũndũ. Na ngĩkwĩra athamaki no makinye handũ matũkane, tondũ kũrĩ megũkorwo marĩ a ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na kũrĩ megũkorwo mehithĩte mũno ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ megũkorwo magĩka mĩkĩre ya maũndũ ma thĩ makenie andũ. Ngĩkwĩra ona andũ arĩa moimaga athamaki thutha, nĩ tũthomete ũhoro ũcio o thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ tũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mekaga maũndũ macio nĩgetha makenie athamaki ao. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio na tũkawaria mũno. Ũguo nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki, nĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki ũcio ekũrĩtie ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo. Na Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ tũkũhuta, nĩ tũkũhutia hanini. Ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũthamaki ũrĩa ũratawara thĩ ĩno. Tondũ thĩ ĩno ĩrorete gũtawarwo nĩ ũthamaki ũmwe. Na ũthamaki wa Ngai witũ mũmenye ndũngĩcenjia ona kana ũgarũrũke. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩtingĩcenjia kana kĩgarũrũke. Na ũrathi ũrĩa ũrathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ti nĩ mũndũ. Ndĩrenda kwĩyeheria ho na kweheria arathi ho. Tuoe ũrathi ũyũ wa kũguũrĩrio, tuoe ũrathi wa Danieli, tuoe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai maũndũ marĩa kĩarĩtie, maũndũ nĩ ma marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, tondũ andũ nĩ mendete kũganwo mũno makiuga nĩo marathire, nĩo moigire, nĩo merire andũ. Nĩ gũkoragwo na macindano macio ma ũrathi, na ũngĩmenya kwĩna macindano ma ũrathi, ingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai wĩthomere kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ no mũkĩonete andũ mararatha na gũkaga gũtuĩka guo, na kwarutirie kũrathwo tene. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩrathagĩra akoiga niĩ Ngai nĩ anjarĩria, nĩ ngũtuĩka mũthamaki wa bũrũri, akaga gũtuĩka. Ũngĩ akaratha akoiga nĩ ng'ania ũgwathana, ũcio wagwetwo akagwa agatengemana ageka mũnduru. Ũngĩ akaratha akoiga nĩ mũtumia ũgwathana, nĩ mũthuri ũgwathana, nĩ mwanake ũgwathana, nĩ mũirĩtu ũgwathana, na maũndũ macio mothe matihingaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ ithuĩ nĩ twĩthomagĩra maandĩko nĩ tũĩ ũrĩa moigĩte. Atĩ ũngĩona mũrathi ũraratha ũndũ na ũkaga kũhinga na ũkaga gũkinyanĩra ũkamenya nĩ wa mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo na ũhoro wa athuri arĩa 24, nĩ twathomire na ndiũĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ arĩ kũ, tondũ aroiga ndaiguire na ndanyitire ũndũ ũhoro wa ciũmbe ici inya iria i muoyo, na ndakĩmwĩra nĩ ekũingĩra ũhoro ũcio aũrore thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5, na athome kũguũrĩrio 5 yothe, ti nene mũno, ĩna raini 14, ũthiĩ wĩrorere ũhoro ũcio na wĩrorere, wĩthomere kiugo kĩu, na Roho wa Ngai nĩ njũĩ nĩ egũkũhe ũũgĩ na ũguũrio, na akũhe hinya wa ũtaũku ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ngwenda gũgũthomera o raini ĩmwe tu, raini ya kana na ya raini ya kana na ya gatano, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita hanini ngĩ highlight aga maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete. Na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo e mwagĩrĩru, hau ũnyite mũno, nĩho ngwendaga gũcokera hanini, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 kamũraini ga kana, atĩ na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo e mwagĩrĩru, na ithuĩ thĩ ĩno nĩ tũretua andũ agĩrĩru. Ahingũre mbuku ĩyo o na kana amĩbaare. O na kũmĩrora gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmĩrora. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ ũyũ anabii a mahinda maya maracindana nũ ũkũratha mũno, nũ ũkwaria mũno, nũ wĩna andũ aingĩ kanitha-inĩ. Na angĩkorwo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Johana arũthĩrĩirie akĩona gũtirĩ mũndũ wakorirwo e mwagĩrĩru, ithuĩ nĩ tũrona tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tũrona twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ agĩrĩru mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No we akĩrũthĩrĩria akĩona, na niĩ ngĩrĩra mũno, maithori magĩitĩka ma mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Johana, tondũ arũthĩrĩria nĩonire gũtirĩ mũndũ wakorirwo arĩ mwagĩrĩru ahingũre ibuku rĩu. No ithuĩ gũkũ tũng'eng'anĩte na nũũ mwega, na nũũ ũrathaga ũrathi ũkahinga, nũũ athamaki maceraga gwake, Nũũ marĩanagĩra na anene? Nĩ tũretha wagĩrĩru wa maũndũ ma thĩ. Macio mothe Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo. No we arora akĩona gũtirĩ mũndũ wakorirwo e mwagĩrĩru. Ngwĩciria nĩ wanyita kiugo kĩu thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ithano raini ya kana. Ahingũre mbuku ĩyo o na kana amĩbaare. O na kũmĩbaara kũmĩrora o ũguo tu. Ngwendaga kuona ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩhana. Nderagwo nĩ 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 mwarimũ witũ atĩ ũngĩthoma ibuku wone title, ũmĩthome kaba na haha thutha, nĩ ĩkũheaga details cia ũrĩa ibuku rĩu rĩroiga thĩiniĩ, ũguo ũgakorwo wĩna idea. Ũguo ibuku rĩu rĩtionire mũndũ wa kũrĩbara. Ona gũtionire mũndũ wa kũrĩhingũra tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ warĩ mwagĩrĩru. Ta thikĩrĩria ũigue. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra, tiga kũrĩra. Atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuuna ĩrĩa ya Daudi-rĩ, we nĩatoranĩtie, agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu mũgwanja twayo. Athuri aya-rĩ, na ciũmbe ici inya iria i muoyo-rĩ, no haha nĩ athuri mararia-rĩ, magĩthaitha mũrũ wa Ithe witũ ũyũ ũgwĩtwo Johana mwendwa, makĩmwĩra tiga kũrĩra, na ũtige kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũmwe akĩmwĩra tiga kũrĩra. Mũrũthi ũrĩa wa, Ju, wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi-rĩ, we nĩatoranĩtie. Agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu mũgwanja twayo. O na ũmũthĩ ũyũ Jesu witũ nowe ũtoranĩtie, arĩ na arĩ Ithe witũ. Na nĩkĩo onoka mũhuro wa riũa Andũ nĩ mamwĩtaga mwega, mũrutani mwega. Akamoria, Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Na gũkũ thĩ ũmenye gũtirĩ thĩna. Nĩ kũrĩ andũ metagwo baba mũtheru. Ĩ nĩ kũrĩ guka mũtheru, tata mũtheru, uncle mũtheru. No we Jesu oigire we ti mũtheru. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, Johana akĩrwo atige kũrĩra. Nĩ tũthomete maũndũ maya mothe. Mũrũthi, ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi-rĩ, we nĩatoranĩtie, agakĩhota, agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu mũgwanja twayo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki, na ga ciũmbe iria inya ii muoyo, na ga athuri acio, ngĩona gatũrũme karũngiĩ, kahaana ta kaanathĩnjwo, na ke na hĩa mũgwanja, na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, marĩa matũmĩtwo mathiage thĩ yothe, mathiangage thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Gatũrũme kahaana ta kaanathĩnjwo. Ĩĩni, igongona rĩkĩrĩ irutĩku, thakame ĩkĩrĩ njitĩku mũtharaba-inĩ, thakame ĩgĩtoranĩtie mũtharaba-inĩ, gatũrũme gagĩthĩnjĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na gatũrũme gaka ũhoro ũyũ akĩrĩ guo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Twĩrĩtwo nĩtũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tũkĩrwo tũthiangage thĩ, maroho maya makĩrwo mathiangage thĩ yothe matũmĩtwo. Nake ũcio Gatũrũme agĩthiĩ akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ Gatũrũme ndaretigĩra tondũ nĩ mũrũ wa Ngai. Na nĩ twarĩtie maũndũ maya. Agĩthiĩ agĩkaruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ Gatũrũme ndaramaka. Agĩthiĩ akĩruta kabuku kau. Bwana asifiwe sana. Akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo. Gĩkũnjo gĩkĩ akĩkĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na aarĩkia kũiyũkia mbuku ĩyo, ciũmbe icio inya i muoyo na athuri acio 24 makĩĩgũithia thĩ harĩ ũcio Gatũrũme, o mũndũ e na kĩnanda kĩa mũgeeto, na me na tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Aarĩkia kũiyũkia mbuku ĩyo, Bwana asifiwe sana, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aarĩkia kũiyũkia mbuku icio, mbuku ĩyo, ciũmbe icio inya i muoyo na athuri acio 24 makĩĩgũithia thĩ harĩ ũcio Gatũrũme. Na makĩĩgũithia thĩ harĩ ũcio Gatũrũme, mũndũ arĩ na kĩnanda gĩake kĩa mũgeeto, na me na tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba. Marainamĩrĩra nĩgetha moige atĩa? Na nĩguo Mahoya ma andũ arĩa aamũre. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rũerũ. Haha nĩho rwĩmbo rwacenjirie. Makĩina rwĩmbo rũerũ. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rũerũ, makiuga atĩrĩ, Wee-rĩ, nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku, ũmethũre tũtembe tũu twayo, amu nĩwathĩnjirũo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, a mĩhĩrĩga yothe, na mĩario yothe, na nduka ciothe, na ndũrĩrĩ ciothe. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua no ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri nao nĩo a gũthamakaga thĩ. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, na ciũmbe icio i muoyo o na athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na ngiri cia ngiri. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Gatũrũme karĩa gaathĩnjirũo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti, o na ũtonga, na ũũgĩ, na hinya, na gĩtĩo, na riri, o na kĩrathimo. Igũrũ rĩothe rĩgĩcokia rũgooci harĩ Jesu Kristo. No ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda rũgooci rũcokio kũrĩ ithuĩ atungatĩri. Tũrenda kũganwo ithuĩ. Tũrenda kwambarario ithuĩ. No igũrũ, thutha wa kamethe, ga, gathembe kũrutwo guoko-inĩ kwa Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ũgooci wothe ũgĩcokio kũrĩ Jesu Kristo. Ũnene wothe ũgĩcokio kũrĩ Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, Na ciũmbe icio i muoyo, o na athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na ngiri cia ngiri. Ta reke ngũcokere raini ningĩ ya 12. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Gatũrũme karĩa gaathĩnjirũo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti, o na ũtonga, na ũũgĩ, na hinya, na gĩtĩo, na riri, o na kĩrathimo. 13 na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ, na kĩrĩa kĩrĩ thĩ, na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ, na kĩrĩa kĩrĩ iria rĩrĩa inene igũrũ, o na indo ciothe iria irĩ kuo, ngĩigua ikiuga atĩrĩ, Ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, o nake Gatũrũme, marotũũra na kĩrathimo, na gĩtĩo, na riri, o na wathani, nginya tene o na tene. Nacio ciũmbe inya i muoyo ikiuga Ameni, nao athuri makĩĩgũithia thĩ magĩthathaiya. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa ũhoro ũcio nĩ anyita wega, ona ithuĩ no twacokererwo ho hanini. Na nĩ twakĩnyita maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete kũguũrĩrio, no tũingĩrĩte ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio ithathatũ, tũkaingĩra ũhoro kũguũrĩrio ithathatũ rĩ, hena kaũndũ kani ngwenda gũkũgwetera thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithathatũ kenda, hena ũndũ twaririe tũkiuga atĩrĩrĩ, ningĩ amethũra gatembe ga gatano gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa manatecwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na ariũ na arĩ ithe witũ, Andũ aya maandĩko moigaga atĩ nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria, Ĩ Mwathani mũnene, wee mũtheru na wa ma, nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũgũtĩra gũcirithania, ũrĩhĩrie thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ? Ihinda rĩrĩa Ngai witũ arandeithagia ũhoro ũyũ wa kũguũrĩrio, Nĩ ndĩraiguire tha tondũ nĩ tũhetwo ihinda rĩa kwĩrira, nĩ tũhetwo ihinda rĩa gũcoka hema-inĩ, no tũtirataũkwo na tũtiranyita. Tondũ ihinda rĩa kũrĩhio thĩ ĩno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyaga mĩhianano rĩerekeire gũkinya na nĩ ikinyu. Matũũra marĩa matũũgĩru mambararagia ngai cia Baali merekeire gũcinwo na mwaki na ũbiriti, merekeire gũtwarwo nĩ kĩguũ kĩa maaĩ, merekeire kũhũrwo nĩ riũa inene. Gũtirĩ njĩra Ngai atekũhũthĩra. Tondũ nĩwaiguire rũhuho, na ngwa na marurumĩ na heni cikoragwo ciĩ thitoo-inĩ ya Ngai, na nĩũkũndirikania twathomete kũguũrĩrio ha? Cikoragwo cirĩ thitoo-inĩ ya Ngai. No andũ aingĩ meciragia andũ gũtwarwo nĩ maĩ nĩ ngoma. Caitani ndarĩ hinya wa kũhingũrĩra kĩguũ na kĩrĩkũ. Caitani ndarĩ hinya-rĩ, caitani ndarĩ ũndũ ahana, ahana gĩscarecrow kĩu gĩ kwanyu mũgũnda. Nĩ ithuĩ tũtataũkagwo nĩ ũnene wa Ngai witũ. Kĩgeranio na kĩageranio nĩ kĩahĩtũkirwo mũtharaba igũrũ. Ngwa nĩ cia Ngai, huho nĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Mbura nene ya gũthereria nĩ cia Ngai. Huho na ici cianahũra mabũrũri marĩa manene. Na ũrore tũtũra tũrĩa tũinainagio mũno nĩ tũtũra tũrĩa twĩ mawaganu maingĩ mũno. Nĩ cia Ngai indo icio ciothe, na egocithagia akĩruta wĩra nacio. Macio nĩ macembe ma Jehova. Macio makoragwo marĩ macembe ma wĩra make. Rũheni nĩ icembe rĩa Jehova. Ngwa nĩ icembe rĩa Jehova. Rũhuho no icembe rĩa Jehova. Enda kũrĩma narĩo nĩ ekũrĩma narĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũmenye nĩ ihinda rĩa kũingĩra thitoo, I mean hema-inĩ, tondũ thitoo-inĩ ya Ngai ĩrorete kũrekererio heni, ĩrorete kũrekereria kĩguũ. Athamaki no ũtonga marehaĩra makĩigagĩra manyũmba-inĩ mao, nĩ thĩna waku, ikũhurunjwo nĩ rũhuho mũthenya barigici. Nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Mũndũ nĩ kwĩyombothera eyombothagĩra indo ciake. Mũndũ nĩ kwĩhaĩra ehayagĩra indo ciake, no ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũmenye nĩ ihinda rĩa gũcoka hema-inĩ na gũtungata Ngai ũrĩa we, na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake, tondũ indo ciake cia mbaara nĩ ithagathagĩtwo. Mũthigari agĩthiĩ ita, ndathiaga, ti kaingĩ mathiaga matarĩ uniform. Ti kaingĩ mathiaga matarĩ uniform. Mathiaga na uniform, mehumbĩte wega, makuĩte mĩcinga yao wega, tondũ nĩ maramenya mathiĩ ita. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya, kayarengeka. Oh. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo nĩgetha ũmenye tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka mbara iria cierekeire thĩ, nĩ mbara nditũ mũno. Na nĩ mbara tũtekũhota gwĩtiria, no ĩgwĩtirio nĩ mũndũ ũrĩa wĩkuĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ nĩguo ngwendaga kuga thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Maũndũ maingĩ no tũthomete ũhoro wa kĩũria kĩrĩa kĩanagia andũ mũno, ũhoro wa andũ 144, rĩu andũ makonaga hatirĩ bata atĩ wa kwĩrira tondũ igũrũ nĩ rĩihũre. Ngai witũ nĩ agĩtũteithĩtie na tũgagĩthoma, nĩ tũingĩrĩte thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 11, nĩyo yarĩ sweet mũno harĩ niĩ, nĩ yangenirie mũno kũguũrĩrio 11 tondũ ona ndamĩthoma ndiathomete ũrĩa ndathomire tũgĩthoma na inyuĩ ngĩrikĩra na ngĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai mũno. Na ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhaana ta rũthanju, ngĩĩrwo atĩrĩ, Ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno na ũkĩngenia mũno, ũhoro wa gũthima hekarũ ya Ngai, o na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ndarorire ngĩrora ngĩona rĩu andũ arĩa marathaitha Ngai kuo-rĩ, nĩ a? Tũtirathaitha Ngai na ma na roho, nĩ gũcindana na makanitha, na nĩ tunĩte mawatho ma Ngai. Maathani ikũmi ma Ngai nĩ tũmoinĩte. Maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo ma Jehova tũtiramekĩrĩra. Maũndũ marĩa mabatiĩ ma gũtĩo ma Ngai tũtiramatĩa. Ta rĩu andũ nĩ mekagĩrĩra Christmas mũno na Easter. Macio ti maũndũ ma gũtũma atĩ mũndũ macio ti maũndũ ma gũtinda magĩkwagagia wĩ mwĩtĩkia. Macio nĩ maũndũ ma thĩ na nĩ maũndũ ma gũthira. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũmĩrĩrwo kĩo nĩkĩo kĩna ũteithio. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩbuatwo kĩo nĩkĩo kĩna ũhotani. Mahinda nĩ ihinda nĩ ikinyu. Andũ matĩĩe ũthamaki ũyũ na maũtĩe na maũndũ maguo. Okorwo ũthamaki ndũrenda wĩtukanie tiga gwĩtukania. Okorwo ũthamaki ndũrenda ũragane tiga kũragana. Okorwo ũthamaki ũrenda ũtĩe ciathĩ cia mwathani tĩa ciathĩ cia mwathani. Okorwo ũthamaki ũrenda ũtĩe mathani ma Ngai tĩa mathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩreciragia, ũmũthĩ ndineciria ũhoro ũyũ wa kũgũrĩrwo 11, no kwĩ mũthenya ndĩreciragia ũhoro wa gũthima hekarũ, na ndĩreciria ũhoro wa kũgera arĩa marathathaiya Ngai thĩinĩ wa hekarũ. Ta rĩu andũ aingĩ mathiaga kanitha nĩgetha kĩ? Andũ aingĩ mathiaga makanitha nĩgetha matikabutwo mawĩra-inĩ, andũ aingĩ mathiaga kanitha nĩgetha mamenyeke kwagĩa na bata-rĩ, kwao gũgathiio, na wakua-rĩ, igongona rĩaku rĩkagema. Aingĩ ona mathiaga kanitha nĩgetha magathikwo wega, na magathikĩrwo aciari ao wega. Bwana asifiwe sana. No andũ matikoragwo mathiĩte gũthathaiya Ngai ũrĩa we. Nĩkĩo Johana erirwo agathime hekarũ ya Ngai, o na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa mathathaiyaga Ngai kuo. Angĩ mathiaga kanitha tondũ me wĩra. O na ithuĩ twanabuta andũ ũkona mũndũ nĩ ora kanitha. Arokaga kanitha tondũ e wĩra. Ti Ngai ũmũrehete kũu. Nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩmũtwarĩte kũu. Ngai arotũteithia mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ, ngũthoma o raini ya kerĩ na ya gatatũ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 11, na nĩ kũ highlight ndĩra highlight nĩgetha tũkinyĩre na harĩa ũguo ndũkae kũriganĩrwo nĩ, nĩ, nĩ kũrĩa tumĩte. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ, tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, Nacio nĩikarĩrangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Na niĩ, raini ya gatatũ, nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa eerĩ marathage ũhoro matukũ 1,260 mehumbĩte makũnia. Acio no-o mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ o na mĩtĩ ĩrĩa ĩĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Na mũndũ o na, na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũũru, mwaki ũkoima tũnua twao, ũkamanina. Thũ icio ciao, na mũndũ o na ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũũru, no nginya oragwo o ũguo. Nĩ tũgĩthomete maũndũ macio arĩ na ithe witũ, na nĩho tũragĩkoretwo nĩ tũkinyĩte kũgũrĩrio 12. Kũgũrĩrio 12 nĩ twagĩthomire na tũkĩigua ũrĩa kwagĩire mbara kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12, na tũkerwo arĩ na ihu, na nĩ gũkaya akayaga akĩrũmagwo, akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. Gũcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ. Nĩ twathomire ũhoro wa mbara ũrĩa yambĩrĩirie ya araika a Lucifer na mũraika Mikaeli ũrĩa nake arahũkire na araika ake makĩrũa, Caitani akĩharũrũkio thĩ, narĩo igũrũ rĩothe rĩkĩgĩa na mũcayo nĩ tondũ wa mũhuro wa riũa. Kiuga wĩia wakwa ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ rĩ nĩ aharũrũkio. O igũrũ rĩu rĩoigire mbu rĩ, ngĩkwĩra norĩo rĩa, maandĩko moigĩte norĩo rĩacokire rĩkiuga, hĩ, no nĩ marĩmũtoragia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, na no marĩmũtoragia nĩ tondũ wa ũira, nĩ marĩtoranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Maũndũ macio mothe nĩ tũkĩte tũhutĩtie. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13, nayo tũragĩthoma maũndũ maingĩ mũno, na tũragĩthoma ũhoro wa namba ĩno ya mũndũ, na namba ĩno ĩkĩgerwo nĩ 666, 666, ĩrĩa ĩtũmĩte andũ aingĩ makoma marota mecirie gũthomithia ũhoro wayo magathomithia, mokĩra magathomithia, na mũndũ arathomithia ũrĩa ekwenda. No wĩthomere kiugo ndũkae kũhĩtithio nĩ kanitha ona ũrĩkũ, tondũ igũrũ twathomire o maandĩko maya ngĩkwĩra igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe ĩrathiĩ kuo, ona Theophilus ndĩrathiĩ igũrũ, ona kanitha ũcio wanyu ndũrathiĩ igũrũ, wonaga tarĩ guo mũtheru. Kwanja ũcio wanyu wĩ gĩko mũno, ũcio wanyu nĩ mũru mũno kwanja, wa ndũgakuhĩrĩrie ikenero. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ ũhĩngĩthĩtie andũ aingĩ. Nĩ cult, no ũtuaga nĩ kanitha. Nĩ ũrutĩte andũ kũhoya mĩhianano, nĩ ũrutĩte andũ kwaria maũndũ marĩa matarĩ mo. Ũguo Ngai nĩ atũteithie, kanitha ũrĩa wa ma nĩwe, kanitha ũrĩa wa ma nĩwe. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai na ũkĩmenyere na ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ aroiga. Hallelujah. Ũguo nĩ tũgĩthiĩte wega na tũgathoma mũno ũhoro wa namba ĩno, na tũkaria mũno, na nĩ twaikarire handũ haha mũno thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13, na tũkĩingĩra nginya thĩinĩ wa kũgũrĩrio 14, tũgĩthoma kamũraini ka mbere, na tũgĩthoma thĩinĩ wa nginya kamũraini ga gatano, na nĩ ngũtukanĩtie hau hanini, nĩ ndaririkana no nĩ sawa hatirĩ na thĩna. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa kũgũrĩrio 14 kuma kamũraini ka mbere nginya kamũraini ga gatano. Twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũgũrĩrio 14, na ngũ request aga korwo no kũhotekeke tũkwambĩrĩria o verse 1, tũhane tarĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria, kana tarĩ o kũ highlight tũrakĩ highlight, nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa twatigĩire. Ũguo ũhoro wa kũguũrĩrio ngwĩciria nĩ wanyita, na nĩ wataũkwo, na nĩ wagĩa na idea kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo nĩ kĩĩ. Na ngĩkwĩra wona tũgĩkinya kũguũrĩrio 15, tondũ nĩ tũkũmĩrĩkia, na 16 kũrĩ maũndũ meho me thĩiniĩ mũno mũno mũno, ta ĩno kũguũrĩrio 17 na 18, kũguũrĩrio nĩguo hau we maũndũ marĩa tũrorete kũingĩra thĩiniĩ wamo no maũndũ maritũ, na nĩ maũndũ Ngai witũ egũtũteithia na atũhe roho wa ũgĩ nĩgetha tũmanyite. Na nĩ wega tondũ harĩ ũndũ wanjũkĩra mũtwe, ũhoro wa kwĩrwo ũkagere arĩa marathathaiya Ngai. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Ũguo andũ matirathaitha Ngai. Andũ marathaithana nĩgetha matikabutwo mawĩra. Andũ marathaithana nĩgetha maheo itĩ cia kanitha. Andũ marathaithana nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte no ti kwenda Ngai. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩkuo tũramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe. Gathanjĩ Mũnjeme nĩkuo tũrĩ. Nĩ tũtũra tũmwe twa tũrĩa tũtendaga gũtinda tũkĩgwetwo tondũ ti tũirige, no nĩkuo tũrĩ na nĩkuo Ngai witũ atwĩhokeire. Tũtithiaga na matũra marĩa mairige, tũtithiaga na matũra marĩa me ngumo kana marĩa marĩ igweta, tũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ amũrathime. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Mũtingĩtiria kĩguũ kĩa Ngai, mũtingĩtiria rũhuho rwa Ngai, na mũtingĩtiria mwaki wa Ngai. Thĩ nĩ ĩkũnũhwo, umai mwĩthare. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, na ndiraririkana kana nĩ twathomete reference ya Kũguũrĩrio 14, na akorwo tũtithomete Roho wa Ngai no egũtũririkania nĩ tũgũthoma nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩ, nĩ Gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ, ena andũ 144,000 mena rĩĩtwa rĩake na rĩĩtwa rĩa Ithe mandĩkĩtwo mathiithi mao. Nĩ twanyitanĩra. Ningĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ, ningĩ ta mũgambĩre wa ngwa nene. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa aini a inanda cia mũgeeto makĩinia inanda ciao. Kamũraini ga gatatũ. Nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, na mbere ya ciũmbe iria inya i muoyo na athuri. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio ngiri, haha ũnyite mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio 144,000 arĩa magũrĩtwo thĩ makaamũranio nayo. Nĩ kũrĩ maũndũ twaririe na nĩ njũĩ ona wakorwo ndũraririkana nĩ tũkũririkanania. Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ a nja amu nĩ thingi. Nĩ twaririe mũno ũhoro wa thingi. Nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo maagũrirũo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai o na Gatũrũme. Nĩ waririkana ũhoro wa tũkĩaria ũhoro wa maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai? Ndakwĩrire nũ ũgũkinyia irĩithia rĩa maciaro ma mbere thĩinĩ wa igetha-inĩ rĩa gũkinyĩria Ithe Ngai maciaro ma mbere ma ũhonokio. Nĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomaga ũhoro wa maciaro ma mbere ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeca-inĩ citũ. Na ta rĩu January nĩ tũrutaga maciaro ma mbere first fruit ya mwaka. Na andũ aya aitũ matibataraga gũtinda makĩririkanio nĩ makoragwo makĩririkana. Nĩ twaririe ũhoro wa first fruit. Bwana asifiwe sana. Na no ũndirikanie hanini twarĩtie atĩa ũhoro wa first fruit? No ũgerie kũndirikania hanini mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, tũteithanie. Ũndirikanie ũnjĩre atĩrĩrĩ, twarĩtie atĩrĩrĩ na twacirĩte atĩrĩrĩ na twathomete atĩrĩrĩ ũhoro wa maciaro ma mbere. Bwana asifiwe sana, nĩ marĩkũ? Thutha wa thakame gũitĩka-rĩ, mũtharaba igũrũ harĩa Golgotha-rĩ, maciaro ma mbere nĩ marĩkũ? Marĩa Jesu witũ ekũinũkia. Na nĩ ndaririkana nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wahũrĩire thimũ tũkĩaria ũhoro ũcio wa maciaro ma mbere, akĩnjĩra nĩ amaka na nĩ ainaina. Tondũ ndecirĩtie ũhoro wa ibuku rĩrĩ ũguo. Ndecirĩtie kana agataũkwo nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra. Na ngĩmwĩra nĩ harĩ professor wahũra thimũ kuma kũrĩa mathukuru mamwe ma marĩa maitũ manene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Anjĩra ndarecirĩtie ũhoro wa maciaro ma mbere ũguo, no arũthĩrĩria nĩona biũ biũ first fruit ĩho. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kĩrĩa tũhiũhaga gwĩtia nĩ first fruit cia mbeca. Nĩ twĩtagia mũno first fruit cia mbeca tondũ nĩ mbeca. Na no wega ona gũkĩruta. No igũrũ hĩ, nĩ rĩrenda kũinũkio irĩithia rĩrĩ maciaro ma mbere. Nĩ njetereire ũnyandĩkĩre haha thimũ-inĩ ĩno yakwa nĩ nguona woro-inĩ. Ũnjĩre atĩrĩ twaririe ũndũ mũna na mũna na mũna wa maciaro ma mbere. Ndigagĩkorwo no niĩ ngũgĩtinda ngĩ highlight maũndũ maya mothe ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Na matirĩ hĩndĩ, na matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩtie maheni na tũnua twao. Ona matirĩ kaũgũ. Ũhoro wa kaũgũ nĩ twaririe. Ũhoro wa maheni na ũkĩnjĩra we ndũrĩ mũhonoku tondũ wanaria maheni maingĩ mũno kwanja we. We nĩ ũremenya. Na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ mahenanagia nginya kĩgongona-inĩ. Ngĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo na, na ũgũ wa mũthemba. Na ũgũ nĩ mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũkĩaria ũhoro wa kaũgũ, tũkĩaria, tũkĩaria ũhoro wa maheni, ũkĩrora ũkĩona ũrĩa ũhenanĩtie. Na andũ aingĩ manahenania na ciana nĩ ndwaru ona marĩ mawĩra-inĩ. Andũ aingĩ manahenania na mĩrimũ. Andũ aingĩ ma, nĩ kũrĩ andũ mahenanagia nginya na ikuũ nĩgetha mahotherwo. Nĩ kũrĩ andũ manahenania na maũndũ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha, maiguirwo tha, na nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ nĩ ndona nĩ mwandĩrĩtwo nĩ aria. Irĩithia rĩa mbere rĩa Kristo rĩarĩ mũici mũtharaba-inĩ. Ta ririkana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Ũmwe nĩ kũrumana ararumana mũtharaba-inĩ, na ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama? Atĩ nĩ ũhonokanagia? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria amwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũrĩ aici a ngeta. Na ngwĩciria maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio. Na ngwĩciria nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora, nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine. Yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao na arĩa maramenya matingĩmagarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia. Na nĩ irĩithia rĩa ruo, nĩ gũciarĩkana ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũciarĩkana ruo. Nĩ ndĩreciragia ona ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ mũno. Ũhoro wa gũtinia ngombo gũtũ. Koreci ũcio nĩ ũhoro mũhũthũ? Nĩũĩ Betũrũ onake nĩ angĩanyitirwo na aikio korokoro. Mũndũ ũragĩtema mũndũ gũtũ na ũmenye hĩndĩ ĩyo gũita thakame wahũragwo na mahiga nyuguto. Ta rekei twarie ma. No tondũ Jesu nĩ amenyaga kanitha wĩ moko-inĩ ma atũmwo ake, akĩmenya no nginya athengie that evidence. Agĩthengia evidence ya Paũlũ, ya Petero kũnyitwo, akĩoya gũtũ agĩgũcokia harĩa kwagĩrĩire. Ũguo na angĩathire kuga nĩ atĩ niĩ ndemirwo gũtũ kwagwa thĩ, mũndũ ũrĩa nĩwe ũndemire gũtũ, ĩha evidence. Hatiarĩ yarĩ thengie. Kanitha nĩ ũrũagĩrĩrwo na njĩra nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Hatiarĩ na evidence. Tondũ gũtũ kũu ona kwagwa biũ biũ kũringana na mũtugo wa Mũisiraeli na ũrĩa kwarĩ mahinda macio ũngĩtihia mũndũ aite thakame nĩ kwarĩ thogora ũrĩa ũbatiĩ kũrĩha. Na nĩ kwarĩ rĩngĩ ũhũrwo na mahiga nyuguto. No mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩthengia that evidence. Akĩmĩthengia. Ũguo Petero ndangĩakinyĩrirwo. Onawe ũngĩathire kuga wĩ mũtinie gũtũ gũkagwa thĩ thibitarĩ ĩrĩkũ na nĩ ũhonirio, ona no ũririkane. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ matigari marĩa matigagĩrwo ũthamaki nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ marĩhĩirwo thogora nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ũhoro wa maciaro ma mbere nĩ twaririe na tũkĩaria mũno maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa first fruit. Na nĩ ndĩrona haha andũ akwa nĩ mambĩrĩria gũkĩra, moima toro nĩ mokĩra andũ a Ngai. Nĩ mũndĩritũ akoiga irĩithia rĩa mbere rĩa Jesu Kristo rĩarĩ mũici mũtharaba-inĩ. Jesu Kristo nĩwe first fruit ya kanitha. Ũcio nĩ Mĩrĩteri. Irene Kamau akoiga first fruit yarĩ arutwo a Jesu Kristo akorwo ndirahĩtia. Ngai witũ amũrathime mũno. Sarah Wanja akoiga first fruit nĩ ĩhingũraga mĩrango. Ngai aromũrathima. First fruit was Jesus Christ. Ellen Mushene. Mũndũ ũgwĩtwo Sarah Wanja na Jesu nĩwe warĩ first fruit ya Ngai Ithe, nao arutwo marĩ first fruit ya Jesu Kristo. Nĩ wega andũ makĩaranĩria. Hallelujah. Haya, reke twehere hanini ũhoro wa first fruit, mwambe mwandĩkange na nyambe nyonange anja cianyu, na hatirĩ mũndũ ũgwĩte. Gĩkĩ kĩrathi andũ othe maheagĩrwo pass fair. Hĩ no nĩ tũrĩheanagĩra kĩrĩa rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaririe ũhoro wa maheni mũno. Na ũkĩnjĩra we maheni marĩa ũhenanagia. Na nĩ twaririe ũhoro wa kaũgũ. Ũgũ ũrĩa mũndũ akoragwo naguo. Na ũgũ rĩ, nĩ twagwetire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kohelethu. Ũhoro ũrĩa arĩtie wa mũndũ ũciarĩtwo atarĩ mũkinyu. Ũgũ ũcio nĩ tũwonaga mũno. No nĩ kũrĩ na ũgũ wa waganu, nĩ kũrĩ na ũgũ wa mehia. Nĩ kũrĩ na ũgũ ũrĩa ũcukagĩrwo. Na rĩrĩa twĩrĩgĩte kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 last week nĩ twathomire ũhoro wa Zekaria ithatũ. Nĩ arĩ na kaũgũ karĩa Joshua, nĩ harĩ na kaũgũ karĩa Joshua mũthĩnjĩri Ngai acukagĩrwo. Nĩ harĩ na tũkuo tũrĩa acukagĩrwo. Na o mũndũ o mũndũ harĩ ũrĩa onaga Joshua. Na nĩkĩo andũ merirwo mathiĩ mamũrute tũkuo tũu, mũndũ amũrute gakuo kau. Ta rĩu o mũndũ o mũndũ harĩ ũrĩa anjĩciragia na harĩ ũrĩa anyonaga. To gũkorwo wonaga arĩ ũgũ harĩ we kana arĩ wonje harĩ we. Na nĩkĩo Joshua mũthĩnjĩri Ngai athiĩ kũgendera, agendeirwo nĩ Caitani athiĩ kũrũgama mbere ya Jehova. Andũ makĩrwo mamwaũre nguo ĩyo ĩ magigi. Tondũ o mũndũ o mũndũ harĩ ũrĩa acukagĩra, ĩ Joshua nĩ mwega ĩ, no nĩ acerithagĩria mathiko. Joshua nĩ mwega ĩ, no athiaga mathiko ma itonga. Nĩ kũrĩ atungatĩri matathiaga mathiko ma athĩni ona marĩ a kanitha wao. Nĩ kũrĩ, Ngai nĩ agĩtũteithie Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũgũ kũrĩ ũrĩa we wonaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na andũ rĩngĩ nĩ magaga rĩngĩ kũnyita wega. Tũtiraria ũhoro wa first fruit ya mũcara, na nĩ njega tũtirĩ na mbara nayo. Tondũ aranjũria atĩrĩ, first fruit ĩyo tũrathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 rĩ, no nginya mũndũ amĩrute January kana no amĩrute December? Ndona tũtirĩ hamwe biũ, no tũrĩ o hamwe. Ngai nĩ atũteithie tũtwarane hamwe na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ matirĩ maracũngũka, nĩ mũkwendwo mũkĩre. Na nĩkĩo wonaga highlights ciĩ njega nĩgetha ũkanyita na ũkanyitithania. Kana first fruit ĩyo mũndũ no arute ĩno tũraria ũhoro wayo Kũguũrĩrio 14 kana no mũndũ no arute January kana December. Na nĩ ũria kĩũria kĩega. Tũtiũhagagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Reke ngũthomere kiugo kuma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 raini ya kana nĩgetha ũnyite. Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ a nja, amu nĩ thingi. Nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo maagũrirũo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherũo Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũrũ wa Ithe witũ, na tũrageria kũririkana maũndũ marĩa twarĩtie, na no wega ona ũguo ũreciria nĩ wega. No tũkwaragĩrĩria ũhoro wa maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai o na Gatũrũme. Irigithathi rĩakwa rĩa gũciara na ũhoro wa ma nĩ rĩrĩkũ? Irigithathi rĩaku rĩa gũciara na ũhoro wa ma nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthiaga makanitha-inĩ ũkaigua ũyũ twambĩrĩria kanitha nĩwe wahonokire wa mbere na nĩ arũmĩtie. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩririkana marigithathi nĩgetha tũcoke twĩcirie ũhoro wa maciaro ma mbere. Nĩ kũrĩ marigithathi twaciarire na ũhoro wa ma. Na irigithathi rĩaku rĩa gũciara na ũhoro wa ma rĩtibatiĩ gũkorwo rĩkĩnyarirĩka kana rĩgĩtangĩka. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩ irigithathi rĩa Ngai. Nĩ mũriũ wake wa mũmwe. Nĩ mũriũ wake wa mũmwe. Ũguo nĩ irigithathi rĩa Ngai. Ĩ nake oka mũhuro wa riũa aciarĩire Ngai ithe kĩ? Mwathani arogocwo. Kanitha wanenda kũng'aũranio nĩ Caitani, Jesu akanina mbara icio ciothe nĩgetha kanitha ũkorwo wehanda na mahote gwĩtiria mbara. Nĩ ngwĩraga ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, na nĩ kũrĩ andũ mahĩtithanagia Mariko na Mathayo na Luka, nĩ ciaragia ũndũ ũmwe. Ũngĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Mariko 4 raini ya 46, kwĩ hĩndĩ ndakwĩtire hau gũgĩtuĩka tiguo, na ndibicanaga, nyambaga gũkira ngakĩrorera. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtikararanagĩria na mũndũ ũhoro ũyũ. Nĩho Jesu arũgamirie makũmbĩ. Na tondũ arĩ na arutwo othe gatarũ-inĩ rĩ, Nĩ atĩa Caitani endaga? Makũmbĩ nĩgetha moneke maĩ-inĩ rĩ, githĩ ti kanitha ũcio ũngĩathirire? No huho nĩ cia kwa Jesu Kristo kũrĩa igũrũ. Marurumĩ nĩ ma kwa Jesu Kristo kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩraria na njĩra hũthũ nĩgetha tũnyite. Ũguo nĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩatha mwana waku kana mũndũ waku wa wĩra thiĩ wike ũndũ mũna ageka. Cigĩathwo icoke thitoo na igĩcoka. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũgĩciria ũhoro wa irigithathi, ũhoro wa maciaro ma mbere, ũhoro wa maũndũ marĩa mabataranĩtie ũhonokio-inĩ, onawe nĩ ũbatiĩ gũkorwo na first fruit yaku ũhonokio-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ta reke tũthome raini ya gatandatũ, nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha hanini. He ciũria ndĩrenda nyone andũ macoka cokia haha na marangia. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira, o na tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ndawaririe na njĩra ĩ haraiharaihu thĩinĩ wa Gĩthũrai 44 thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi mũgwanja. Amosi mũgwanja nĩ ndaririe ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũka gwĩkĩra kanitha wake hinya. Na Ngai nĩ egũka kũũmĩrĩria andũ ake arĩa marĩ ũhonokio-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ngiuga ndikwĩra andũ gĩkuũ nĩ gĩkũnyitwo gĩcokio thitoo, tondũ andũ megũthiĩ na mbere na kwĩhia. No ta ũrĩa andũ a Ngai a tene manarũĩrĩrwo, ũguo nĩguo Jesu Kristo ekũrũĩrĩra kanitha wake ihinda rĩrĩ. Na ũrĩa ũgũkorwo atarĩ thĩinĩ wa hema nĩ thĩna wake. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria maũndũ na tũkĩhũthahũthia hanini thĩinĩ wa Amosi mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku o rĩu Amosi ithano na Amosi ithathatũ, oh, time hatirĩ, nĩ tũkũrora, nĩ tũkũrora tondũ ndiendaga gũthoma ta ũteng'eretio. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira o na tene, wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe, na mĩhĩrĩga yothe, na andũ a mĩario yothe, na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ, raini ya mũgwanja, na mũgambo mũnene, Wĩtigĩrei Ngai, na mũmũgooce we, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Ngwĩciria arĩa twarĩ nao Gĩthũrai 44 nĩ ũhoro ndonire nĩ ũkũmũritũhĩra mũno tũkĩambĩrĩria kũhũthia hanini hanini, tondũ ituanĩra rĩake nĩ ikinyu. Mũthaithei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene o na ithima cia maĩ. Twaragia ũhoro wa gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kanitha wake. Na ngĩmera ndoiga Ngai nĩ ekũrũĩra kanitha ndũgecirie Theophilus atĩ ndĩraria ũguo tondũ yanakorwo ĩ hatĩka-inĩ. Aca. Hatĩka icio nĩ cia gũikio nĩ andũ na matimakagia niĩ. Ona nditindanagĩrĩra nao nĩ thĩna wao. Mũndũ arainũka kwa mũka na ũrĩa ũngĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũngĩ agathiĩ kũrara lodging. Ũmaraya-inĩ atigĩte athũkia wĩra wa Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩ harĩa hagĩrĩire. Na ihinda rĩrĩ tũrerwo nĩ rĩa gũthaitha Ngai, tũingĩre thĩinĩ wa hema tũthaithe Ngai. Ngai nĩ ekũrekereria mũraika wa tha kũrĩ kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Na we maitho maku nĩ mekuona o ũrĩa Nuhu onire andũ magĩthererio na maĩ Amahete ũhoro wa kũingĩra thabina magakararia, ũguo noguo maitho maku mekuona. Na wakorwo ũtarĩ thĩinĩ wa hema nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ no nĩ ũhoro mũhũthũ kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ twageragia kũrora tũmaũndũ, tũmaũndũ tũnini mũno tũrĩa tũngĩtũma hage kũgĩa ngwatanĩro njega yaku na Ngai. Na ngĩmera ũhoro wa kũmena mũndũ tu na maitho, o kũnyarara mũndũ o ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Kũmena tu mũndũ na maitho, ũkamũnyarara, menya Ngai ndarĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ thĩinĩ waku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe Ngai witũ arenda, nĩ tũikare tũrĩ atheru na tũmũthaithe mũno, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Nĩwe wombire thĩ na igũrũ na iria rĩrĩa inene, o na ithima cia maĩ, ũyũ Ngai nĩwe waciũmbire. Na ithima ici ciake cia maĩ nĩ inyuĩtwo nĩ ahoi mĩhianano mũno. Ithima ici ciake cia maĩ nĩ inyuĩtwo nĩ Akalidei mũno. Na nĩ maregete ũhonokio mũnene ũũ. Bwana asifiwe sana. Twaririe ũhoro mũhũthũ mũno wa kũnyarara tu mũndũ na maitho na kũhũthia mũndũ na kũira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩciria ũhoro wa kũguũrĩria ĩno 14 raini ya 8 rũciũ Ngai atwĩhokera nĩ ngwenda ũgakinya tene. Ngai atwĩhokera rũciũ tondũ nĩ egũtwĩhokera. Ta reke ngũthomere ngũ highlight hanini ĩ. Ti ngũ highlight ngũthomere ĩ, ũinũke na ũndũ ũcio. Kana ũtigwo ũkĩ meditate ũndũ ũcio. Agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ Wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, Nĩ igũu, Babuloni-rĩ, itũũra rĩrĩa inene-rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno. Na ũrĩa Roho wa Ngai ũnjathĩte njarie reke njarie guo, ũhoro wĩgiĩ kũgũrĩrio 14 na kũgũrĩrio gũkũ kũngĩ gũtigarĩte. Nĩgetha mũndũ wa kũigua aigue, wa kũnyita anyite, wa gũkararia akararie, wa gwĩtĩkia etĩkie. Na ndirĩ haha ngũ entertain, niĩ ndirĩ entertainer waku. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũtungatĩri waku na tũtungataga hamwe nawe. Ndirĩ haha ngũthuthĩre atĩ ndũkore kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndĩ haha ngũthaithe ndũkehie na ngwĩre ũthaithe Jehova. Amen. Rũciũ tũkaingĩra raini-inĩ ya kuma kũgũrĩra 14. Na nĩ kũrĩ maũndũ tũkũrora na tuone nĩmo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ kũrĩ andũ tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, mabũrũri marĩa Ngai atwĩhokeire gũkorwo na ngoro cia kũrĩithia, gũkorwo na andũ a gũtungata, arata a Ngai, tũkanyitithanio hamwe nao nĩ Ngai, na kũrĩ me gũkũ bũrũri-inĩ mokĩte, No kũrĩ me njĩra magĩũka no tũmetereire. Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ andũ maroima mwena-inĩ wa kũndũ gũgwĩtwo UK, kũrĩ andũ maroima kũndũ gũgwĩtwo America, othe nĩ metereirwo. Kũrĩ andũ mekuma Ireland, kũrĩ andũ mekuma matũra marĩa mangĩ, mabũrũri marĩa mangĩ. Na inyuothe no ndĩmwetereire nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ mũrĩ ageni akwa December ĩno. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndaria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũhana thĩinĩ wanyu. Na ndaria ũgitĩri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa me thabarĩ-inĩ cia kũhũndũka na cia gũka, othe me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagwĩtĩria thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, wĩhaarĩrie nĩ getha ũigue maũndũ marĩa matigarĩte, maũndũ maingĩ na me na Ngai mũnene, nĩ getha ũhĩgĩrĩre ũhote gũteng'era mũno ũingĩre hema-inĩ. Rũcinĩ nĩ njĩrire andũ o na gũcoka kĩgongona-inĩ nĩ kĩama. Nĩ kũbataraga igongona rĩa ngatho. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa ngatho ndũkaigue thĩna. Paybill namba-inĩ citũ, thimũ-inĩ citũ, ndũkaigue thĩna, o ũrĩa Ngai angĩgũteithia na igongona rĩa ngatho, no nĩ Ngai angĩgwatha ũrute. Bwana asifiwe sana. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũma tũcokererie thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. O na mĩthenya ĩno ĩngĩ ĩroka watwĩhokera, nĩ ngũthomithia kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru andeithĩtie na ahotithĩtie ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Jehova ũreke njarie mũgambo waku na ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mangĩruta magongona ma ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, Jehova. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũnene ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Arĩa kwao arĩ mũthenya marathime, arĩa kwao arĩ ũtukũ rarania hamwe nao, na arĩa me mawĩra-inĩ ma ũtukũ na ma mũthenya othe me moko-inĩ maku. Ũtugi waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Tũhonokie kũrĩ ũũru wothe ũrĩa werekeirio thĩ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũũru ũyũ nĩ werekeire thĩ na njĩra nene. Tũhonokie na ũtũgitĩre. Nĩ tũgũgũthaitha mũno, nĩ tũgũkwambararia mũno, nĩ tũgũkwenda mũno, na nĩ tũgwĩka ũrĩa ũgũkenagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen. Amen Amen Ngai witũ amũrathime tuonane rũcinĩ thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia nĩ wonire harĩa tũkinyĩtie Jeremia tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na andũ nĩ mara request mũthenya nĩ nyonire message cigana ũna tũcoke na thutha hanini ũhoro wa Jeremia ũhoro wa anabii a mathaara. Hena andũ maigana ũna, na nyonire tarĩ gĩkundi fulani, mekũ request aga ũhoro ũcio no mende ũ highlight ũthomwo rĩngĩ, na ũrĩa Ngai egũtũteithia noguo tũgũgĩka. Mũreke ngarĩe gakima, tuonane rũcinĩ. Bye bye.